Γιδόμο και αμπερέ. Ουδόμα ακούμε ευκούρη αμπερέ ρε άδαμα κι. Είκομαι να ήγερε. Καμουάρι κάμερο ογκορέ να είδα το γινιά μυρό γκουέτα το να ήγερε. Να είκομαι να είδα το καμουάρι κάμερο γκουέτα το να είδα το γινιά μυρό γκουέτα το να ήνιά. Νι εγώ γοδόμα μέρα γετάγω καρούγκο ουα θάγωα. Jeroboamu ageciria atiri uthamaki wahota gucokerera nyumba ya Daudi. Andu aya mangĩambata mathiĩ makarute magongona hekarũ-inĩ ya Jehova kũu Jerusalemu-rĩ, nĩ magacoka gwathĩkĩra mwathi wao Rehoboamu, mũthamaki wa Juda. Nĩ makanjũraga na macokerere mũthamaki wa Rehoboamu. Thutha wa kũhoya ũtaaro, mũthamaki nĩ athondekire mĩhianano ĩrĩ ya njaũ cia thahabu, akĩĩra andũ atĩrĩ, ũhoro wa kwambataga Jerusalemu nĩ ũkũmũritũhĩra mũno. Atĩrĩrĩ Isiraeli, ici ngai cianyu iria ciamũrutire bũrũri wa Misiri. Mũhianano ũmwe akĩũiga Betheli, na ũrĩa ũngĩ akĩũiga Dani. Naguo ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mehia, nĩ gũkorwo andũ nĩ maathiaga o nginya Dani kũhoya mũhianano ũrĩa warĩ kũu. Jeroboamu nĩ akire mahoero kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru, na agĩthuura athĩnjĩri Ngai a kuuma kũrĩ andũ a mĩthemba yothe, o na gũtuĩka matiarĩ Alawi. Akĩambĩrĩria gĩathĩ mũthenya wa 15 mweri-inĩ wa 8, ũtuĩke ta gĩathĩ kĩrĩa kĩagomanagwo Juda. Na akĩruta magongona kĩgongona-inĩ. Ekire ũguo kũu Betheli, akĩrutĩra mĩhianano ĩyo ya njaũ aathondekete magongona. Ningĩ kũu Betheli, akĩiga athĩnjĩri Ngai kũndũ kũu gũtũũgĩru aathondekete. No thutha wa maũndũ macio-rĩ, Jeroboamu ndaatiganire na njĩra ciake cia waganu, no aathire na mbere na kwamũra athĩnjĩri Ngai o kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru kuuma kũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Mũndũ o wothe ũngĩendire gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai nĩ amwamũraga nĩ ũndũ wa kũndũ kũu gũtũũgĩru. Macio nĩmo marĩ mehia ma nyũmba ya Jeroboamu marĩa maatũmire ĩgwe na ĩniinwo biũ yeherio gũkũ thĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma thaburi 136 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ndirikanaga wee Jehova hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka andũ aku wega. Ndirikanaga wee Jehova hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka andũ aku wega. Ithuĩ nĩ twĩhĩtie o ta ũrĩa maithe maitũ mehirie, nĩ twĩkĩte ũũru na tũkaagana. Rĩrĩa maithe maitũ maarĩ Misiri, matiarũmbũirie ciama ciaku. Icokia, ndirikanaga wee Jehova hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka andũ aku wega. Nĩ maathondekire gacaũ marĩ kũu Horebu, makĩhoya mũhianano ũtweketio kuuma kũrĩ kĩgera. Makũũranirie riri wa Ngai na mũhianano wa ndegwa ĩrĩa ĩrĩaga nyeki. Icokia, ndirikanaga wee Jehova hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka andũ aku wega. Makĩriganĩrwo nĩ Mũrungu ũrĩa wamahonokirie, ũrĩa wekĩte maũndũ manene kũu bũrũri wa Misiri, akĩringa ciama bũrũri wa Hamu na agĩĩka mawĩko ma gwĩtigĩrwo iria-inĩ itune. Icokia, ndirikanaga wee Jehova hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka andũ aku wega. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. To mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, no nĩ kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 8:1-10. Matukũ-inĩ o macio, andũ aingĩ magĩkorwo magomanĩte rĩngĩ, no matiarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Nake Yesu agĩta arutwo ake harĩ we, akĩmera atĩrĩ, nĩ ndĩraiguĩra andũ aya tha
todu makoretwo na niye riu mithenya itatu na matire na kindu gia kuria igimera mainuke mahutie mahota kuringikira njira amu andu amwe ao moimite kuraya nao arutwo makimucokeria atiri mundu angiruta irio ku guku weru-ini cia kuhonia andu taya nake Yesu akimoria atiri mwina migate eigana nao makimucokeria atiri twina migate mugwanja nake agigiatha andu acio maikare thi agicoka akioya migate mugwanja na arikia gucokeria Ngai ngatho akimienyuranga akiminengera arutwo ake mahe andu nao arutwo makimatwarira ningi ni mari na thamaki itari nyingi nake Yesu arikia gucirathima akira arutwo macihe andu onacio nao andu makiria makihuna nao arutwo magicoka makiungania cienyo iria ciatigarite ikiyura ikabu mugwanja na riri mari andu ta ngiri inya Yesu agicoka akimera mainuke nake ihinda o riu akiingira gatarũ-inĩ o hamwe na arutwo ake magĩthiĩ rũgongo rwa Dalmanutha. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Mũthamaki Jeroboamu nĩ aheenirie andũ arĩa aathamakagĩra nginya makĩhoya mĩhianano ĩrĩa aamathondekeire o akĩenda tu kwĩhurĩria na mwena wake nĩguo ũthamaki wake ndũkagwe. Na njĩra ya kũhũthĩra maheeni agĩkĩhĩngĩca andũ nginya makiuma njĩra-inĩ cia Ngai ũrĩa wa ma. O na rĩu nĩ tuonaga andũ aingĩ makĩhĩngĩcwo na ndeto cia maheeni mecirĩtie maraheo ũhoro wa Ngai makaheeneka na mũthia-inĩ magekora maraihĩrĩirie Ngai. No kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ Yesu nĩ atũcokanagĩrĩria rĩngĩ na Ngai na agatuonereria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra maathani ma Ngai na gũtũũra ũtũũro wa kũmũkenia. Kwoguo ũmũthĩ o mũndũ arotuĩka wa kwarahũka na tũikare harĩ Yesu Kristo na nĩegũtũhũnia na ũma nĩguo tũthathayagie Ngai wa ma. Ngai kĩhoti othe aromũrathima ithe mwana na muo mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o tha iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, kana rũrũmo kĩcĩko.